ya mundu tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuko yatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwatho wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwatho nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩ aramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge.
tene mundo atigeire na nyina magiikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume korwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme korwete gwĩtigĩra Mũrata wa Ngai TV. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũrote onorwo kumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, hotithia gwĩka wendi waku Ngai, hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo Ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra.
ndigwitikira kwambararia mawaganu maria makoiragia ngoro thiini wa kigongona-ini. Ndigwitikira na tondu ni oi ni hititwo mena yothe na yumaga ruhuho, nie tinie ndina mbara, niwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na uhe umenyo na ugi, nyitirire wira uyu nginya mwisho wa mahinda. Na wira uyu ndukuhotomio, ndiri haha gwetha thahabu na fedha, riria ndacibatara na riria wona ni batarite ni utumanaga, no tumanaga ciena bata na ciena wira wa kuruta. Uguo wi Ngai, na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, ni uri ngaringaga andu aya ukamera njira iria mekugera uhoro-ini wa maruta mao. Ona ti kuhunjia wega, niwe wathanaga. Uguo nani ndiri na nganja ni ngurugamia wira waku uri ukwenda. Ngai ni ngurugamia wira waku uri ugwathana, ni nguruta wira waku ukugocithie no guteithie thiini we kiendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo ni aria tuciaranirwo nao, ndirabatara kwendwo ni aria twitanitio nao, ndirabatara kwendwo ni iguru rieru ona thi njeru, ndirabatara kwendwo ni uthamaki wa Ngai uria utari hindi ucenjagia na ukagaruka. Ndirabatara kwendwo ni aria mari igweta ndiri ngwataniro nao, ndirabatara kwiohania na aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe twikiritwo nao. Nie Ngai niwe ndirabatara, muriithi mwega niwe ndirabatara. Na niho hakinyire arutwo aku magikuria, ni twatigire maundu manene, ni twatigire andu aitu, ni twanyararirwo ni family citu, tukarihwo ki? Ni kiuria kirito na kiaruo, tondu ni ndikionete muthenya barigici, ni nyonete undu uyu ukihinga, ni nyonete undu uyu ugikinyanira. Utigagwo wi wiki weru-ini ta kamuti keng'ang'itie weru-ini, no ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru, we nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno, na we nowe Ngai mwene kuria kururu. Uguo guothe gutiri kundu tangiikaria mundu waku, guothe gutiri utangirutira wira, na hothe weru-ini kana kundu kururu gutiri kundu tangigocithiria. Ni nyonete uguo Ngai, ni utumite wira wakwa nenehe ngoro-ini ino, ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia, ni thengio ni kunduta muthenya na utuku, ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega, ni thengio Jesu kigongona kiama. Ti theru we wi Ngai, kirindi gia thi no kiage gugutaukwo, andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo, andu aria mari hinya no mage gugutaukwo, no ni ni ngutaukitwo na ngamenya wi Ngai, na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngetikia ikarite guoko-ini kuria kwa Ngai agituthaithanirira. Ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno, ndukae kuirio ngoro ni ni, ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira. No ugithaithanirira kanitha uyu waku. Ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo, we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai, we utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga. Ti theru we wi Ngai, ti theru we wi Ngai, ti theru we wi Ngai.
Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru, na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai, ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete, nĩ njĩkĩrĩte ũira, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩathĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti-itherũ wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha, korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha, no tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩ ũmahotanagĩra na ũkamanyita guoko na ũkamatongoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti, we ũikaraga igũrũ mũno. We wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ti-itherũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno. Nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku, ritũhia meciria mao na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ, na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao,
angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova ũreke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigĩci kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyania ũritũ wa mũgogo, atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra tũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ. No nĩ ndagũtĩĩa mũno, Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonbamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ na wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watorania thĩ, mwĩrĩ waturania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesũ mwega.
ndeiga harĩ we menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo wĩra wa gũtungata nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mathaa maya nĩmo ma Mwathani na nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Na rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na ndahoya ũnyite guoko rĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩ kĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte nao haha rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwambararia thamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩa Mũnjeme, itũũra rĩa Gathanjĩ, twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Gũtiramakania itũũra rĩrĩ rĩinamagĩrĩra Ngai irĩkũ, tiramakania nĩ amoigaga itũũra rĩrĩ nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania arĩa manoraga athuri ao moragĩte kĩngĩ. Gũtiramakania arĩa manoraga atumia ao nĩkĩ kĩngĩ mabangĩte kũraga. Kĩrĩa maninaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matikũnina rĩngĩ. Itũũra rĩrĩ rĩothe ndarĩrigicĩria na thakame ya Gatũrũme. Ndoiga rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ona rĩtirĩ moko-inĩ ma gona aragũri. Arĩa matararaga magĩteng'era ũtukũ ona arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba ciene menjaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ itũũra rĩrĩ rĩtigũthiũrũrũkwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Twĩ gũkũ kwambararia uge wa Ngai witũ no nene wa Ngai witũ. Gũkũ nĩkuo handĩte kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩohore itũũra rĩrĩ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ we waruta wĩra kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ mega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩrĩ na nĩ ũrĩũĩ wega. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri makĩgirio matũũraga nyũmba. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri moragirwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ atumia maninirwo, kũrĩ ciana ciahurunjirwo Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ we waraga metha ũĩ nĩ kũrĩ arĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gĩcokia mũndũ kĩhumo-inĩ gĩake nĩ nditi ya kwambĩrĩria kĩgongona. Ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ.
ritwa riaku Ngai witu rirotugira na rironeneha muno. Ni kuri micii yohetwo ni uhoi wa mihianano, ni kuri micii yohetwo ni ugonoraguri, no ndiroibuthura magongona mothe maria makoragwo mehithite itura riri ni tondu wa hinya no hoti uria uhete Ngai kigongona kia matuini. Ni wega ni tondu wa magongona maria mabararaga makagia na ngoro cia uiru, makenda guthukia na kwananga kiria gigiaku. Ni gukwinyihiria muno we Jesu witu muthamaki wa thamaki, we ohotanaga mbara cia mithemba yothe. Ngai wakwa mwathani wakwa itura riri ni ndiriohorete, ndeganite na hinya no thamaki uria thamakaga kuo wa daimono. Ngaregana na hinya no hoti wa magongona maria manyitite migwate igongona riri. Gutiramakania mathamakite miaka igana, gutiramakania mathamakite matuko maigana atia, no we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Garura itura riri mwathani no riigeta kiugo giaku ria gitari, ni tondu nikuo kigongona giaku kiri, na tondu ni uritha igwirira andu itura riri tha, wohore anake, wohore iritu, ona wohore athuri na atumia, ona ciana nyinyi ciohore ni tondu wa urithio waku. We wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ni wega muriithi mwega, ni wega mwene thayo, ni wega mwene uhoti, ni wega mwene uthingu na utheru, tondu cio turaga uikarire giti-ini gia uthingu na gia utheru. Wi Ngai hamwe na ithui. Ni ndagutia muno Jesu kigongona kia ma, ngikwira we wi Ngai hamwe na ithui maundu-ini mothe. Utonga wa itura riri uria wohirwo ni Saitani, uthii wa na mbere uria wohirwo itura riri ni Saitani, ni njohorete itura riri thiini wa ritwa ria Jesu. We uthamakaga, we uikarire giti gia uthingu na gia utheru. Ni thengiu Jesu kigongona githeru. Ngai wakwa mwathani wakwa, wi Ngai mahinda mari mothe. Wi Ngai riria kwi nduma ona riria kuri riua. Wi Ngai na ngugwita Ngai na ngukuhunjia hindi ria njagiriru na itari njagiriru, ni tondu we niwe uhotani wakwa. Ni thengiu muriithi mwega, ni thengiu Ngai wa iguru, ni thengiu Jesu muthamaki wa thamaki. Njira iria ciothe tugeraga ndicitheretie na thakame theru ya gaturume. Njira iria ciothe tugeraga tukinyirire kigongona-ini giaku, ndicitheretie na mwaki wa roho na ngaciamura na thakame theru ya gaturume. Ngakiria tunua tuothe twahoi mihianano, na ngakiria tunua tuothe twaruti magongona ma daimono. Ngokirira munene na mbutu ya mucukani thiini wa itura riri, ngaharagania uge wao na ngaharagania mibango yao. Kuria mathiururukite umuthi ndigutheretie na ngakwamura na thakame ya gaturume. Kuria mabangite guthiururuka utuku umuthi na muthenya wa umuthi uri wothe ndigutheretie na ngakwamura na thakame ya gaturume. Ndigithukanitie itura riri na mihianano yothe, ngaritigithukania no hoi wa Saitani wothe. Nganirira na ngoiga wi Ngai thiini wa itura riri, nganirira na ngoiga wi Ngai thiini wa itura riri. Jesu muthamaki wa thamaki, wi utacenjagia na utagarurukaga, twi guoko-ini gwaku. Ndahitha kigongona giki na thakame theru ya gaturume, ndahitha mucii na thakame theru ya gaturume. Ndetia araika guikaria mucii uyu, araika me hinya na araika me mituki. Ngai wakwa mwathani wakwa, ona araika rui mbara maruwe na thu cia kiugo giaku, na aria Ngai kigongona kia mametuaga ariu na aria ithe witu na tio. We wohoraga Ngai kigongona kia matuini, ohora itura riri ni tondu ni uritha, ohora thuria itura riri ni tondu ni uri hinya, ohora atumia itura riri ni tondu ni uri uhoti, ohora anake na iritu ni tondu wi mwihokeku, ohora itura riri nigetha riguteithie na rikugocithie. We Ngai mwene thayu, we Ngai mwene riri, twi moko-ini maku tukiuga wi mutheru na nducenjagia kana ukagaruruka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi,
aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, aya tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, aya mũrĩithi mwega Ngai wakwa Mwathani wakwa marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ matiganĩte. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe Mwathani manyitanagĩra na ithuĩ, marĩ mabũrũri matiganĩte, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitagĩrĩra wĩra waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya Gatũrũme, ndamahitha rũirigo-inĩ rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama rĩithia andũ aku, ũmamenyerere na ũmahotanĩre. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, twĩ moko-inĩ maku, twakũhoya ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega, Jesu thamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ, Ngai witũ thamaka mĩikarĩre-inĩ itũ. Kĩgongona gĩaku kĩhithe no kĩrũwĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai mũigua-tha na Ngai mwene hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko mao. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, Jehova, kũrĩa maikaraga na kũrĩa mahurũkagia mĩĩrĩ nĩwe nogaga. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Makiumagara we Ngai wa igũrũ umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũkĩharĩrĩirie kĩrute thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũbangĩte Ngai wakwa Mwathani wakwa. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũrenda na ithuĩ hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nawe koguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Jehova, ndirĩ na mĩbango ndĩ nayo, na ndirĩ na ũndũ ũbangĩte. Njetereire kũigua kuma kũrĩ we, njetereire kũigua kuona kuma kũrĩ we, nĩgetha ũnyite guoko arĩ we Mwathani, ũndeithie na ũndongorie wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maya nĩ mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino, maya nĩ mahinda ma mũthiro. Twahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe mũno. Rũthĩrĩria wone Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩ ĩno nĩ tokoyanĩte mũno na waganu, na nĩ ũirĩtio ngoro nĩ waganu witũ. Nĩ ndahera mehia ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kanitha waku tha. Rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega Ngai tũririkane, nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo. Nĩ tũreganĩte na ihiko cia atumia gwa atumia, tukaregana na waganu wohoi wa mĩhianano, na thĩnjĩri na arĩithi arĩa moĩkaine nĩ kiugo gĩaku no maratukana na mawĩra maganu marĩa makũiragia ngoro. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtirĩ hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ. Tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ hamwe nacio maratukania wĩra waku. Tũtirĩ hamwe nacio maratukania ngwatanĩro ya ma. Tũtirĩ hamwe nacio maratukania kiugo gĩaku. Tũtirĩ ho gũthaitha ndaimono. Twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa Saitani. Twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa ndamathia. Twĩho kugĩrĩria mũbango yothe Saitani abangĩte, na kũbangũrĩra anake ũrĩa mabangĩirwo, kũbangũrĩra airĩtu ũrĩa mabangĩirwo. Tukamabangĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ. Twĩ moko-inĩ maku tũrĩithie, tũtungate na ũtũmenyerere, no tũhithe mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku. Ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno bũrũri-inĩ witũ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. We Ngai mũrĩithi mwega, rĩithia bũrũri ũyũ arĩ we, menyerera bũrũri ũyũ arĩ we. Ndũrĩ moko-inĩ manene kana atongoria,
bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona gĩtheru twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ. Ngai witũ arogocwo, na tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, nĩkuo tũranyitanĩra nawe mahoya ma rũcinĩ, na gũkũ nĩkuo Ngai witũ atwĩhokeire kĩgongona, na nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩtũtwaranĩte wega na nĩtũthiĩte wega nĩgetha tũkenie Ngai ũrĩa watũmbire na tũgocithie Ngai ũrĩa watũmbire. We ũhana atĩa wĩ harĩa ũrĩ rũcinĩ rũrũ? Nĩnjũĩ wĩna thayũ mathaa-inĩ maya, nĩnjũĩ angĩ kwao nĩ mathaa matiganĩte, angĩ twĩ mbere mathaa 3, 2, 8, 12, o harĩa ũrĩ na harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na akũhotanĩre, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 nĩho twatigĩrĩire, na ũmũthĩ nĩngwenda tũthiĩ na mbere narĩo nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ ũrĩa tũkoretwo naguo. Na ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ, tondũ no ndĩrakoraga andũ makĩnjĩra tũtiamenyaga hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩaria akĩratha ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Dario, Danieli kuoho, maũndũ maingĩ tũkĩarĩtie na inyuĩ, na ngakĩgoca Ngai nĩ kuona andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ mũnabii ũrĩkũ warathĩte ũhoro wa Babuloni kũnyitwo mĩgwate, nĩ mũnabii ũrĩkũ, Bwana asifiwe sana, harĩ ũhoro wakinyire nũũ wambĩrĩirie, Danieli oire ũhoro ha, maũndũ macio mothe andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo na makĩmenyaga. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno, nĩ kuonania wendo mũnene, na nĩ kuonania tũtiraruta wĩra wa tũhũ, gũtirĩ wĩra wa tũhũ tũrutĩte. Na nĩngwĩciragia rũcinĩ ũhoro wa kũiganĩra, ngĩharĩria ngona kiugo kũiganĩra nĩ kĩhũthũ mũno, no tũtiganagĩra. Nĩ kiugo kĩhũthũ mũno, no nĩnguonaga mahinda marĩa tũrĩ, no cio nĩ niĩ ngwĩciragia. Nĩngwĩraga harĩa Ngai arĩtie na harĩa Ngai anjarĩirie arĩ kĩroto arĩ kĩoneki, nĩngwĩraga nĩngwĩciragia ũhoro wa kiugo kũiganĩra, na ndona tũtiganagĩra, na ta andũ a Ngai nĩ ũbatiĩ nĩ kũiganagĩra nĩgetha ngatho ciaku igakinyanĩra. Tondũ ũngĩaga kũiganĩra ũgĩaga na manuguniko, ũgĩaga na inegene. Ũngĩaga kũiganĩra nĩ kamũcara kau gaku, ũgĩaga na inegene. Ũngĩaga kũiganĩra nĩ tũirio tũrĩa ũrarĩa ona ndũngĩhũna tondũ ũkũrĩa na gĩkeno. Ũngĩaga kũiganĩra nĩ tondũ woguo rĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no wage gũthiĩ rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ndoiga nĩngũmũthaitha ndĩ thĩinĩ wa Mwathani tũgĩe na kũiganĩra. Ingĩaga kũiganĩra haha ndĩ, Ngai no age kũnduta rebo-inĩ ĩno andware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ wega kũiganagĩra, na thahabu na betha gũtirĩ hĩndĩ cibatiĩ gũkorwo igĩgũtongoria mũtũrĩre-inĩ waku. No ũngĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai
nikio gikuheaga kuiganira na gukiririria. Ngakena muno na ngamenya kamusara kau heagwo urihaga nyumba nako uhoro ucio ugathira, na ringi hihi ugakigura tuirio. Taiganagira ni kiria ki moko-ini maku, iganagira ni kiria wina kio nyumba gwaku, iganagira ni kiria uri nakio na kiria Ngai akurathimite nakio, na wirute gucokagia ngatho. Unginegenera musara, mbeca iria wina cio, biacara iria wina cio, no wage guteithika tondu nduraria kirathimo na ndurarumirira kiugo kia Ngai. To kiugo kia Ngai kiugaga kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Nigwiraga Ngai andeithie kuiganira. Ringi na ringi ni uroragwo kona tofati gukorwo wirefo-ini ingi ya iga iguru. Ngera Ngai he kuiganira. Ringi ni maundu ni mathiaga uria utarenda na uria utabangite, ira Ngai akuhe kuiganira na gukiririria. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa kuiganira kiagago giikitio thiini witu ni Saitani, na ni ruthagiriria mundu ukona mundu ucio taiganire tondu ena kina na we nduri nakio. Mwathani arotuigwirira tha. Wahota kuona mundu taiganire ni tondu ni arikia nyumba, ni tondu ni agura ngari, ni tondu ni athomithia ciana ciarikia, ukona tari we uiganire. No o mundu ni iganire o haria ri. Iganira ni tondu wa Ngai, nigetha igongona o riothe ukiruta ria gucokeria Ngai ngatho ritikirike. Ndirarikirie kumenya igongona ria ngatho ni riri hinya wario na ni riri hotani wario, no ni tondu wa kwaga kuiganira thiini witu nituracokia ngatho wira uyu nduri uroka wega, manuguniko turacokia ngatho. Icio ni cukuru ndiri na iyo ni cukuru na ndina school fees, turacokia ngatho. Na igongona ria gucokia ngatho, ngika research yakwa na meciria makwa, ndironire nirio riturutaga riri-ini uyu rigatutwara riri-ini uri ungi, tondu ni kuga lefo-ini ino ni ndaiganira na Ngai ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa haria urutite ukanginyia haha. Ni ndagucokeria ngatho ni haha unginyitie. Ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa utugi uria undugite naguo. Amukira igongona riakwa ria ngatho. No ungiambiriria Ngai ni nginyite haha, riu nona nyumba ino ti ndiku, ndiri na mirango, ndiri na ndirisha, ndiri na icicio, no ni ndagucokeria ngatho. Manuguniko ndungihota kuma lefo-ini ino uthie lefo-ini iyo ingi. Thiri cio turo wa muthuri na mutumia, thiri cio turo wa mwanake na muiritu na mwana munyinyi, ni guthie na kiugo kia Ngai. Ta wiciria atiriri ati uriumaga riri-ini uyu ugathie riri-ini uria ungi ni ucoketie ngatho ni riri-ini ucio wi thiini waguo, nikio urona ugiteretha na ugatura hau. Bwana asifiwe sana. Ni twakire guku Gathanji Munjeme, no twage kuiganira nikuo tondu gicagi-ini. Ona guku tutiui ni atia, tutiguikara muno, tugwika kuiganira. Ni ndaiganira Mwathani, haha niho wandehe. Ni ndaiganira, ni ndagucokeria ngatho tondu kuria guothe undutite ukindehe haha wi Ngai. Ni ndakwambararia ona gutari thitima wi Ngai, ona gutari mai wi Ngai. We niwe wi gitumi kia maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Ukaiganira nigetha urutwo riri-ini uyu utwarwo riri-ini ucio ungi. No ithuĩ twendaga gukinya riri-ini uria, na haha turi tutiraiganira.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau ũrĩa amba ũiganĩre, nũcokerie Ngai ngatho, no mũtware karũgendo korĩa kũrehete agĩgũkinyia hau. Ũmwĩre Ngai nĩ ndaiganĩra, nĩ ndacokia ngatho, na nĩ ndaiganĩra nĩ rebu ĩno ũnginyĩtie, nĩ ndaiganĩra nĩ riri-inĩ ũyũ ũnginyĩtie, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũhotani ũyũ ũhotanĩire naguo. Haha ũnginyĩtie nĩwe Mwathani, nĩ ngũkũgocithĩria haha. Ngai witũ nĩ wa mũbango, na tondũ nĩoigĩte rĩtũrutaga haha gatũtwara harĩa, ona nĩ waiganĩra na nĩ wagacĩra na nĩ wacokia ngatho, ndũkamenya ũkiuma hau ningĩ ũgathiĩ harĩa haiya. Githĩ ndiagũcokeirie ngatho nĩ tondũ wa ũndũ mũna, ũgakoraga nĩ watwarirwo. Kiugo kĩu nĩ ndĩreciragia ũhoro wakĩo, na ngwĩciragia ũhoro wakĩo ngĩharĩria ndona nĩ tũbatiĩ ariũ na ithe witũ nĩ kũhoya Ngai atũhe kũiganĩra, tondũ tũtũrĩte na manuguniko na tũrĩ ahonoku, na no tũrathoma kiugo kĩa Ngai no manuguniko. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhete wĩra, na wĩra-inĩ ũyũ Ngai he kũiganĩra. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ nĩguo ũrarĩha nyũmba yakwa, wĩra ũyũ nĩguo ũrathomithia ciana. Andũ aitũ mabatara kamũtu, nĩguo ndĩmaheaga nĩ tondũ waguo. Ngai he kũiganĩra. Wĩra ũyũ Ngai no ũngũrĩire kaploti handũ, nĩ ndaiganĩra. Ngai akũhe kũiganĩra. Ngari ĩyo ũrathiĩ nayo ũririkane harĩ ingĩ watiga nja na kũrĩ ũtarĩ. Ngai nĩ thengiũ tondũ wa ngari ĩno ũhete. Ona ĩrĩa ĩrũgamĩte harĩa Ngai no ya gũgũteithia na ya gũkũgocithia. Nĩ ndaiganĩra nĩ mũtũrĩre ũyũ ũnjigĩte. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ haha ũnginyĩtie, na ti gũcokia ngatho na kanua kana gũcokia ngatho ũguo sarcastically, tondũ ngari no ĩkorwo ĩtarĩ na insurance. Ndacokia ngatho, ngari no mwendere na insurance, nĩ nyendaga gũcenjania. Tiga maũndũ, cokia ngatho nĩ iwe mwe ĩna insurance. Cokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũhotete kũrĩha bills ciaku. Ndũkombete, no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, harĩa ũkomaga, kanyũmba karĩa ũkomaga, ona karĩa ũgakũiga gĩtanda tu, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũhotete kũrĩha gĩtanda kĩu. Ĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arandeithia mũno mũno ũhoro wa kũrũgama na andũ anyinyi, tondũ ndĩrarora ngona kwĩna kwagaga thĩinĩ wa yuthi, kwĩna kwaga gĩkindĩrio thĩinĩ wa yuthi, tondũ mena comparison ya maũndũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ akũhe direction. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na ithe witũ, tiga kwagaga, gĩa na gĩkindĩrio kĩega. Ta rĩu nĩ ũhotete kũingĩra woro-inĩ, na nĩ ũingĩraga ona thikũ ici ciothe tũtararĩ kuo. Nĩ kũrĩ andũ matagaga kũingĩra, nĩ kũrĩ andũ matagaga kũingĩra mahoya ma rũcinĩ, nĩ kũrĩ andũ matagaga kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, Ngai nĩ egũkũruta level-inĩ ĩyo, tondũ nĩ ũraiganagĩra rĩrĩa twĩ live na rĩrĩa tũtarĩ live. Nĩ ũraiganagĩra. Rĩu nĩ igongona. Nĩ kũrĩ andũ magagaga makoiga nĩ repeat. Kiugo kĩa Ngai gĩtũrĩte gĩcokeretwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Kiugo kĩa Ngai gĩtũrĩte gĩtwarĩirie. Gũtirĩ hĩndĩ tũtoĩ kuma kĩambĩrĩria Jesũ arĩ na arutwo 12, na tũtirĩ hĩndĩ tũtoĩ Peter nĩ arengire nĩatinirie mũndũ gũtũ. Hatũrĩte acokeretwo kuma wĩ kana kanini nginya rĩu na mĩaka 70, no ũkĩiguaga na fashion ĩngĩ. O mũthenya Ngai athiaga aheanĩte ũguũrio. Level-inĩ ĩyo ya gũkirĩrĩria
Ngai arokũrĩha ũkirĩrĩria ũcio, Ngai arokũrĩha wetereri ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo rekei tũgĩe na gũkirĩrĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ na gweterera, tondũ kĩagago nĩ gĩgũtũma ũranwo na Ngai kana ũingĩre mehia-inĩ. Kwaga gũkirĩrĩria nĩ gũgũtũma mahoya maku makorwo mahana maĩ marĩ irũtũ, na mahoya marabatarania mũndũ ekindĩrĩte. Magongona mangĩ ndũkũbatara kũruta na kĩagago. Ĩra Ngai nĩ thengio, nĩ ũheaga kwĩhokeka na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. No ti kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũkĩnegenaga, rĩu aya mweri ũyũ nĩ wathira narua, ndĩrakoretwo ndaruta 10%, rĩu ĩno ngũruta ngathi kwamba kũruta. Tiga kĩagago, tiga kĩagago. Gĩa na kũiganĩra na mũrũ wa nyina gũkirĩrĩria matwarane hamwe nake. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ agagaga, ndĩrarutĩte gĩcunjĩ gĩa 10, rĩu nĩtwetie sadaka ĩngĩ na ndirĩ. Ngai witũ nĩoĩ nĩ ũrutaga na wĩ mwĩhokeku. Ngai nĩoĩ andũ arĩa akari na andũ arĩa atana. Ngai nĩoĩ we ndũrutaga kana nĩ ũrutaga. Iganĩra, o ũguo tarutaga iganĩra. Irĩhiria maũndũ mothe rĩho. Nawe ũguo ũrutaga iganĩra, no kera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. No ũgacokia ngatho mũno, mũrũ na mũrũ wa Ithe witũ, nĩ Ngai gũkũhotithia kũruta, tondũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ngoro, nĩ Ngai ũheaga mũndũ wendo. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũira wa ma, nĩ Ngai wĩkagĩra wendo thĩinĩ waku, na agekĩra mũrigo ũgakuithio kũgũra rapero ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Ngai ũgũkuithagia mũrigo ũkĩendaga na ũtekwenda, ũkagũra laptop ĩno. Ndũkanagũre ũkĩnegenaga, ndũkanagũre kanitha karamu gaka ũkĩnegenaga. Iganĩra, waigua nĩ wakuithio mũrigo wa kĩgongona, iganĩra. Kwĩna ũndũ Ngai arenda gũgwĩkĩra, na kwĩna rebo Ngai arenda gũgũkinyia. No ithuĩ tũgũaga kĩgeranio, tũgũaga kĩgeranio nĩ kwaga kũiganĩra. Ira ndĩrarutĩte, rĩu ningĩ ũmũthĩ ndaigua ndĩna mũrigo wa kũgũra Biblia ĩno nene ya kĩgongona. Iganĩra, Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Nĩ kũrĩ andũ maregaga kũruta nĩ tondũ wa kwaga, na nĩ kũrĩ andũ marutaga nĩgetha matũgerie. Bwana asifiwe sana. No we ndũrutaga wĩna ũndũ ngoro, we ndwagaga kũruta tondũ atĩ ndũrĩ, wagaga kũruta tondũ ũrenda na ndũrathwo. Bwana asifiwe sana. Rekei Ngai atũhe kũiganĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai atũhe kũiganĩra, na nĩ ũndũ ũkũbatara mũno wĩcirio mũno. Ona rĩu ũkiumagara no kĩhũndũka, ona rĩu wĩ wĩra-inĩ, tiga kũnegena nĩ wĩra ũcio ũkĩonaga ta ũraherithio. Iganĩra. Bwana asifiwe sana. Kũiganĩra nĩ igongona rĩega rĩa gũkenia Ngai. Na ndakwĩra ti Ngai ũngũrĩirie ũndũ ũcio, no ndĩrawaria ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Rĩrĩa ndũmĩtwo njũke ndĩmwĩre nĩ ndĩmwĩraga, na maũndũ meho maingĩ marĩa meho, no ndĩrenda kwamba gũkĩria meciria maku, gũthagathaga ngoro yaku na ũiganĩre, tondũ mũgambo wa Ngai no tũgũthiĩ na mbere na kũigua. Kiugo kĩa Ngai no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Wĩhokeku wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere na kuonekana. Tha cia Ngai no igũthiĩ na mbere na gũtũkinyĩrĩra. No rekei twĩrute kũiganĩra
nĩ tondũ wa maũndũ mothe. No ũkĩruta igongona o rĩothe, ndũkanarute na manuguniko, ndũkanaheane na inegene. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ arĩa marĩ ake, arĩa mahĩahĩaga nĩ tondũ wa maruta. Ngai nĩoĩ, na Ngai nĩ ũyũ-rĩ, ona ũngĩtinda hau ndangĩkũhe ona maĩ ma kũnyua. Ũyũ-rĩ, maĩ make amaroragia kũrĩ diviners. Ũtonga wake endaga kũrĩa kũrathĩrwo. Bwana asifiwe sana, kũrĩa kũgwetwo rĩtwa. Tani ũngĩtĩkania na niĩ, no wĩthekere ũthire. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũgano rũrĩa andũ mendete kũganwo ndikoragwo naruo. Githĩ ti Ngai warutĩra wĩra ũcio? Iganĩra. Githĩ ti Ngai waku watungata? Iganĩra. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarute igongona rĩothe ũgĩciria nĩ gĩthire wa nding'ũri ũrarutĩire, kana wa Ngarĩ wakuria. Ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩa na kũiganĩra no gĩe na gweterera. Ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho gweka nĩ gũtige kũmenyithia kuo rĩo, kana ũrĩa kuo rĩo gweka gũtige kũmenyithia kuo ũmotho. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa online, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Wĩga ũrĩa wothe wĩkĩte ndũkũrĩra thĩ, ũtana ũrĩa wothe ũtanahĩte ndũkũrĩra thĩ. Gũkirĩrĩria kũu ũkirĩrĩirie gũtikũrĩra thĩ, na ti gwa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩhokeka kũu wĩhokekete gũtikũrĩra thĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ, iganĩra. Tondũ nĩ ũrenda kũrutwo rebo-inĩ ĩno, ũtwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, iganĩra. Na weterere Ngai. Na wambĩrĩrie gũcokia ngatho nĩ hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩre Ngai nĩ ndaiganĩra, nĩ ndacokia ngatho. Kwaga kũiganĩra nĩkuo kũratũma ũterethe hau ũrĩ, na gũtinda hau ũgĩteretha ta ngari kũrĩ mbura. Amen. Ngai witũ aromũteithia, na tondũ ndikwenda mũterethe, ariũ na arĩ ithe witũ, mũrĩ ahoro. Bwana asifiwe sana. Ariũ a baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩ ega. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na ngoro ya kũiganĩra, tondũ hau nĩho tũracukĩrwo rũcinĩ rũrũ, nĩgetha tũrutwo riri-inĩ ũcio tũrĩ, tũtwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ. Iganĩra hau ũrĩ, iganĩra ũndũ-inĩ ũcio, na wĩre Ngai nĩ thengiũ. Na andũ matigage gũthangania. Ũngĩgathiĩ ũkore, ona nĩ twetie sadaka, nĩ twetie sacrifice, na ndũrĩ, ririkana ira nĩ ũrarutĩte. Ririkana rũciũ nĩ ũbangĩte kũruta. Ririkana. Ndũkanaigue ũtarĩ ho ũtungata-inĩ. Wĩho ũtungata-inĩ. Ndũkanaigue wĩ out of place. Igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na ndakwĩra ũrĩkĩ ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Tũtirĩaga irio cia mũthemba ũmwe hĩndĩ ciothe. Ũguo Ngai agũteithie na akũhe ũũgĩ na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Menya we nowe Ngai ambararagia, na nowe Ngai atugaga, nowe Ngai ekaga maũndũ mega, na nowe ũgocithagia Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũngĩkĩaga ũmũthĩ-rĩ, ũgũkĩmenwo nũ?
ona ti kwaga tondu we nduri mwagi no ikorwo itire hau cie harĩire cie thito ndukanaigwe wina thina. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ, na nĩgũkũgĩa na ngũrani, nĩgũkũgĩa na ngũrani, no cio nĩ ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno, no cio nĩ ũguũrio. Niĩ rĩrĩa Ngai anjĩrire nĩ ngwĩkĩra ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ na ũyũ, ndareheirwo mũndũ amwe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ngĩrwo nĩwona ũyũ nĩ ngwĩkĩra ngũrani yake na ũyũ. Nĩkĩ? Tondũ ũyũ rĩ ndarĩ ũhinga. Ngĩmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũyũ rĩ ahana, tondũ ũyũ rĩ ndehagĩrwo mbica cianyu rĩngĩ ona ngatinda ngĩtheka ndĩrĩ o nyiki. Uguo rekei tũgĩe na kũiganĩra nĩgetha tũrutwo riri-inĩ ũyũ tũtwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno, na Ngai amũrathime, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega ũtũũro-inĩ wanyu. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, iganĩrai na ndũgatũũre ũnegenaga nĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte. Maandĩko moigĩte rũgama na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 na tũrakinyire harĩa kamũra-inĩ ka 7, na nĩ gũcokera tũracokerire nĩ twathomete tũgaikũrũka ũguo tũgathiĩ mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 8. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe ngamarehithia ndĩmarute bũrũri wa gathigathini, ndĩmacokererie ndĩmarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno, nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao na ithua, ona atumia arĩa me mahu, ona arĩa me kũrũmwo, moke mekĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nao magoka makĩrĩraga, na niĩ ndĩmatongorie o magĩthaithanaga, ndũme magere njũĩ-inĩ cia maĩ, ona magere njĩra ĩrĩa nũngarũ ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩmahinga. Nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Iburahĩmu niwe irigithathi rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Handũ haha nĩ ndĩrendaga gũcokera rĩngĩ, ona reke tũracokerire ũhoro ũyũ, tondũ hĩndĩ ĩyo tũrarĩ ũhoro-inĩ wa covenant prayers, nĩ ndathomire handũ haha na ngĩthoma rĩngĩ na rĩngĩ. Ngai nĩ akunũraga matũ, Ngai nĩ akunũraga matũ ma andũ ake, akamahe ũhoro, na ũhoro ũcio ũkaiganĩra ariũ na ithe witũ, na ũhoro ũcio ũkagĩa na ũũgĩ waguo na ũmenyo waguo. Ta wĩcirie ũhoro wa kũrutwo bũrũri wa gathigathini, ta wĩcirie ũhoro wa gũcokererio ũrutĩtwo ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Githĩ ti andũ arĩa othe moimagarĩte? Bwana asifiwe sana. Iria irĩ kũraya mũno, nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao. Gũtirĩ kĩonje gĩaku ũgatiga rĩrĩa ũgũtua gũcoka bũrũri-inĩ ũyũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku ũgũtiga, ona mũtumia waku ena nda ndũkamũtiga. Ũhoro nĩ ndawĩciririe mũno, no kĩndĩa mũtwe mũno, na nĩ nyendaga rĩrĩa ndĩreciria na ngaigua ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũka kũhinga.
nocio nĩ ũrathi. Thĩ yothe nĩ kwagaga wonage nĩ kaba kwanyu. Thĩ yothe nĩ gũthingitha wonage nĩ kaba kwanyu. Ngai nĩ atũteithie. Thĩ ĩno nĩ kũinainio nĩ mwene ũhoti. Kwĩ hĩndĩ ũngĩeciririe hihi wathiĩ bũrũri wa Amerika, wathiĩ bũrũri wa UK, ona nĩguo na ithuĩ tũratigire gwĩciria ũndũ ũcio ndagĩka-inĩ ĩyo, ndagĩka-inĩ ĩngĩ, mũthenya ũngĩ wathiĩ twaigua wĩ bũrũri wa nanja tũkamakaga. Niĩ tani ndeciragia mũheagwo mbeca nĩ athũngũ o rũcinĩ, o mwatũngana na mũthũngũ agakũhe ndora, nĩguo ndeciragia. O mwatũngana na Mũamerika kwĩ hĩndĩ meciria marĩ ũguo, kwĩ hĩndĩ meciria marĩ mũheagwo indo. Tũticiragia nĩ gũthũkũma mũthũkũmaga, na ndĩraria ũguo ngĩrutana. Tũtieciragia nĩ kũnoga mũnogagĩra mbeca cianyu, na mũtũrekagĩre mũno. Bwana asifiwe sana. Tũtieciragia ona ta mũkoragwo na bajeti cianyu, tweciragia nyũmba cianyu ta mũrĩhagĩrwo nĩ athũngũ, tũgeciria ta mũrĩhagĩrwo tondũ atĩ tuĩ athũngũ nĩ aheani, nĩ aheani mũno. Tũtiamenyaga nĩ thigino mũitaga nĩgetha ũhote kũgũra gacati kau wĩnako. Tũtiamenyaga nĩ thigino mũitaga nĩgetha ũhote gwaka kanyũmba kau ũraka. Kĩndige gweta kanyũmba, nyũmba ĩyo ũraka no tũrĩ o ũrutani-inĩ, ndĩrenda kũhũthia ũndũ ũcio. Na we ũraka nĩ wĩkĩte ũndũ mwega, na nĩ ũreka ũndũ mwega, tondũ hihi ũngĩkaigua nĩ warũrĩrwo nĩ bũrũri wa ũgeni, wende gũcoka kwanyu wĩna ha gũka gũikara. Na rĩrĩa ũgoka ũkuĩte kĩonje gĩaku nĩ ũkona ha gũkĩiga. Rĩrĩa ũgoka ũkuĩte mũtumia waku ũrĩ ihu nĩ ũkamuonia ha kũhurũka, eterere ihinda rĩake rĩa kuohoka rĩkinye. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao na ithua, ona atumia ao, ona atumia arĩa me mahu, ona arĩa me kũrũmwo, moke mekĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ mwanagereria ciana cianyu ruo-inĩ, magĩcoka mũndũ na angĩũka na mũtumia wake ndangĩona ha gũkoma, ndangĩona ha gũikara. Nĩ njũĩ andũ aya nĩ mahũrĩirwo nyũmba mbica ciene. Tũtirarĩ na ruo rwa mbeca cianyu, na Ngai atũrekere. Tũtirarĩ na ruo rwa mbeca cianyu, tũtireciragia nĩ thigino mũitaga, tũtireciragia nĩ mĩnoga ĩkoragwo ho. Ithuĩ tũtireciragia atĩ no ũcinũrwo nĩ mũthũngũ hau ũgĩthũkũma ũrakare. Tũtiroĩ, tũroĩ mũthiaga mũkarara-inĩ mũkaheo mbeca ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ. Ũguo na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrohĩgire. Aciari aingĩ nĩ hĩndĩ marateng'era kũnyitĩrĩra ciana, na ti gũtuku, manyitĩrĩrei. Nduma ti nyingĩru. Ona ndagĩka ciahĩtũka 2 kana 3, iganĩra ici itigarĩte cicokanĩrĩrie cio. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na arĩ ithe witũ.
tondu thĩ yothe maundu nĩ maritũ, thĩ yothe maica nĩ mongererekete, na Isaia nĩonete ũndũ ũyũ, Amos nĩarĩtie ũndũ ũyũ, ũhoro wa andũ gũtũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩĩrirĩria na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ gũkorwo matarĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, na ithuĩ tũrerirĩria gũka na kũu. Amen. No mũndũ aririkana ndarĩ gathũnũ, ndarĩ kanyũmba na arĩ ka rumu ĩmwe, akarigwo ndĩrainũka kũ. Iganĩra nĩgetha Ngai akũrute rebo-inĩ ĩyo, agũtwara rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai arokũhe nyũmba yaku, Ngai akũhe mũgũnda waku na akũhe nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Na ndũkagũre ploti ũkĩendagia, nĩ ũgũre wake. Ndikwenda ũhoro ũcio wa kũigua atĩ ndĩrenda atĩ kũgũra he twĩrĩ tũtatũ ndagũrĩte ndĩrenda kwendia kamwe njake tũu tũngĩ. O hau warutĩte mbeca cia kũgũra icio ithatũ no cio kũruta cia gwaka. Nĩtũkenete mũno na nĩngenete nĩ tondũ wa andũ arĩa tũthiaga kũhingũra mĩciĩ yao. Na mũndũ ũngĩrĩa thigino yaku nĩ mũrume, mũndũ ũngĩkũhenia tĩri-inĩ waku mwako-inĩ waku nĩ mũrume. Ũguo rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa raini tondũ ndĩmĩcokerete maita merĩ matatũ, na igua ngĩkwĩra nĩ thomete kiugo, nĩ thomete, ndiuga nĩ thomete nĩgetha ngenie mũndũ, na ingĩigua ũndũ nĩ waritũha ngoro-inĩ yakwa nyenda kwamba gũkira na kũ-meditate. Tondũ ũhoro wa kwĩrwo atĩ mũkarehane, nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao na ithua ciao, ona atumia ao arĩa aritũ, arĩa me mahu. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa me kũrũmwo moke mekĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ, nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ hanini. Ũngĩra andũ rĩngĩ mage gũtaũkwo na mage kũnyita, no nĩ wega kwaria, tondũ mũndũ nĩ ataũkagwo nĩ ũndũ rĩrĩa wona na rĩrĩa agerera thĩiniĩ waguo. Nĩ ndona andũ makiuga haha nĩma, ona na kũu kũritũhĩte mũno, kũndũ guothe nĩ kũritũ, thĩ yothe nĩ nditũ. Matukũ maya mena thĩna mũingĩ, mena kĩeha kĩingĩ, mena maithori maingĩ, nowe waikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, ndũkũrĩra Akalidei makĩrĩra, ndũgũcakaya ahoi mĩhianano magĩcakaya, ndũkũigua ruo Afilisti makĩigua ruo, ndũkũrĩa thĩna Amisiri makĩrĩa thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ akũhete ihinda rĩa kwĩbanga, na Ngai nĩ akũhete ihinda ũhũthĩre ũũgĩ waku. Ũgĩe na handũ ũngĩta haku, tondũ nĩ kũhiũhaga ũkarigwo gũthiĩ nako. Na he hĩndĩ ndiũĩ kana nĩ ũramenya kwĩ hĩndĩ mũndũ atabataraga irio cia kũrĩa. Kwĩ hĩndĩ maũndũ mateng'eragia mũndũ ũkaigua ndirenda ona kĩ, ndenda handũ ingĩkoma tu nyone nĩ gwakĩa. He hakwa ndethambĩra hau, ndakoma hau gwakĩa, handũ ũkaigua ũguo noguo ũrenda. Ngai witũ arotũteithia mũno.
na Ngai witũ aromũrũĩrĩra na mũhotanĩre. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 9. Nao magoka makĩrĩraga, na niĩ ndĩmatongorie o magĩthaithaga, ndume magere njũĩ-inĩ cia maĩ, ona magere njĩra ĩrĩa nũngarũ ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩmahĩnga, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Efraimu nĩwe irigithathi rĩakwa. Reke tũingĩre raini ya 10. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, na mumbũranĩre ũhoro wayo ithama-inĩ. Kũndũ kũraya mũno muge atĩrĩ, ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli-rĩ, nĩwe ũkamacokereria, na amamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩraga mbũri cia rũũru rwake. Nĩ ũndũ Jehova nĩakũũrĩte Jakubu, akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomirie ũhoro ũcio, no Ngai nĩararekire njokere kiugo gĩkĩ. Ngai nĩararekire njokere kiugo gĩkĩ, tondũ mũndũ ũrĩa tũkĩrĩtie hinya-rĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai nĩegũtũruta moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa tũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩegũtũruta moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa tũkĩrĩtie ũhoti. Ngai nĩegũtũruta moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa ũtũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twathomirie ũhoro ũcio, ngwĩciria nĩũraririkana. Ngai nĩegũkũhonokia na akũrute moko-inĩ ma mũndũ ũcio ũgũkĩrĩtie hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũruta moko-inĩ ma mũndũ ũcio ũgũkĩrĩtie hinya. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha mũno. Ngai witũ nĩatũtoranĩrie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩegũkũruta guoko-inĩ gwa thũ yaku. Ngai nĩegũkũruta guoko-inĩ kwa mũndũ ũrĩa ũgũtoretie na agagũkĩria mũno hinya. Ngai nĩegũkũhonokia. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Nĩgũkũririkania ndĩrakũririkania ũrĩa tũthomete Jeremia 31. Nao magoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova, meyonere ngano na ndibei na maguta na tũgondu twa rũũru rwa mbũri ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, na matigacoka kũgwatwo nĩ kĩeha orĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩmagakena marĩ rwĩmbo-inĩ, nao anake athuri makenanĩre hamwe, nĩ ũndũ nĩngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũrathiĩ tũririkanĩte ũrĩa tũrathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ĩno. Twĩ thĩinĩ wa 15. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: he mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio, nĩ gũkorwo itirĩ ho. Nĩ twathomire na hau nĩ twathomete maita merĩ matatũ, tũgĩthoma ũhoro wa mũgambo ũcio ũraiguo Rama wa maithori maya, na tũkĩaria maũndũ maritũ.
maithori maya makũrĩra na kĩgi, Rakeli akĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio nĩ gũkorwo itirĩ ho. Jehova ekuga ũũ: wĩgirĩrĩrie mũgambo waku, ũtige kũiguo ũkĩrĩra, onamo maithori maku matige maitho maku matige gũita maithori, nĩ gũkorwo wĩra waku nĩ ũkaheanĩrwo ngatho, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ ciana icio ciaku nĩ igacoka gũka ciumĩte bũrũri wa thũ ciacio. Ningĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩho gĩa atĩ ũhoro waku nĩ ũkagĩrĩra thutha-inĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nacio ciana ciaku nĩ igacoka gũka ikinye bũrũri ũyũ wacio kĩũmbe. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũciaro rwaku rũtikũhurunjũka, aciari njiarwa cianyu itikũhurunjũka, nĩ igũkinya bũrũri ũrĩa ciĩrĩirwo nĩ Jehova Ngai, na ikinye bũrũri ũrĩa wĩ wao kĩũmbe. Teke tũthome laini ya 18. Ti-itherũ nĩ njiguĩte Efiraimu agĩcakaĩra we mwene, akiuga ũũ: we nĩ ũherithĩtie, na niĩ ngaherithio o ta ndĩ gacaũ gatamenyerete gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo. Ngarũra ũhũgũre, na niĩ njikare hũgũkĩte oro ũguo, nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũgarũre mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Ngai witũ nĩ atũgarũre, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai arokũgarũra mũiguĩre-inĩ waku wa maũndũ. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Amen. Ngai ũyũ arokũhotanĩra. Ngai ũyũ arokũgarũra. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku kĩrokinyanĩra. Ciana ciaku itikũhurunjũka. Ciana ciaku itikũhurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ririkana Efiraimu nĩ mũriũ wa Jusufu, na nĩwe wathire gwĩtũria bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio nĩ tũthomaga mũno nginya na thĩinĩ wa New Testament. Ũhoro wa Efiraimu, bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ũrĩa wathire gwĩtũrio nĩ ariũ a Jusufu, Efiraimu na Manase. Efiraimu agĩthiĩ gwĩtũria bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma nyingĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ekũreka mũtĩ waku wa ngingo ũkume. Macoki marĩa wohetwo namo Ngai witũ nĩ egũkũruta. Mathangania marĩa wĩna mũtiga, ruo rũrĩa wĩna ruo rũige thĩ, reke rũgũthire. Ũtorania ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo, na ũhotani ũrĩa Ngai witũ akũhotanĩire naguo, ikara o ũhũgũkĩte ũkĩmenyaga na harĩa umĩte nĩ Ngai, harĩa ũgereire nĩ Ngai, na haha ũkinyĩte nĩ Ngai. Tena niĩ njikare hũgũkĩte oro ũguo, nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Njikare ngĩmenyaga harĩa nyumĩte nĩ Ngai, haha ndĩ nĩ Ngai, haha nginyĩte nĩ Ngai. Atĩ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Rũciũ nĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa laini ya 19, nĩgetha tũthiĩ na mbere rĩu. Ngwĩciria rĩu nĩ tũnyitĩte maũndũ mothe. Tha nĩ ciaku Ngai wa igũrũ, no tugi-nĩ waku Ngai wa igũrũ. Wĩ mwĩhokeku mũno ng'endo-inĩ citũ ciothe. Tũhe kũiganĩra lebo-inĩ ĩno tũrĩ,
na wamũkĩre magongona maitũ ma ngatho nĩ tondũ wa level ĩno, na nĩ tondũ wa hau tũkinyĩtie, nĩgetha ũtwĩhokere riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. We wĩ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Nĩ njũĩ ndiagĩrĩire na ndikinyanĩrĩtie ithimi, ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, tondũ ngiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, reke ĩthambie na there. Athuri aya matiagĩrĩire, na atumia aya matiagĩrĩire, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi matiagĩrĩire, no mathambie, no matherie na thakame ya Gatũrũme. Reke twĩhũgũre na thutha Ngai, tuone mawĩko maku, tuiganĩre haha tũkinyĩtie, tũgũcokerie ngatho mũrĩithi mwega, nĩgetha ũtũrute riri-inĩ ũyũ ũtũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Tũiga wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera kwaria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngumo na ũgooci igũcokerere. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanakua ngoro, twanoragwo ngoro, twanaririkanio mahĩtia na mawaganu maitũ, no we tondũ wĩ Ngai wanatũrũĩrĩra, na ithuĩ nĩ tũkũrũgama kuma rĩu gũthiĩ na mbere, twĩhũgũre na thutha, tuge ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twĩhokete, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ thengiũ. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka, na ũreke indo ciao itikahurunjwo nĩ Shaitani, ũreke indo ciao itikaharaganio nĩ ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, me mĩciĩ-inĩ yao, me biacara-inĩ ciao, me mawĩra-inĩ mao marĩa mandĩkĩtwo, na arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, no tũmenyerere nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũnyite guoko na amũtongorie. God bless you.